Matuko-inĩ ma ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na ciĩko cia njũragano gũkũ bũrũri-inĩ, na gĩa ica ikuhĩ arĩ kĩa bamĩrĩ ya Warunge mwena wa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu na kĩa wakiri Elizabeth Koki kaunti-inĩ ya Kajiado. Njũragano ici igĩcokia andũ macemanĩrio ma barabara kwĩyũria nĩkũ kũngĩkorwo kũhĩngĩcanĩte. Kũringana na mũtaramu wa kĩmeciria Grace Kariuki, augĩte maũndũ marĩa mũndũ akoragwo akĩona kana gũthoma no macũngĩrĩrie we gũtabania ciĩko kana gũcenjia mwĩkĩre wake wa maũndũ, ĩndĩ kũngĩkinyĩrĩrwo nĩ gũtabania maũndũ mena magigi ti kĩrĩa mũndũ wonete kana agathoma. Kuona thenema kana gũthoma mabuku ũrĩa gwĩkaga rĩ no gũtriga kana gũgokĩria maũndũ macio makomete. Na rĩu mũndũ ũcio rĩ athiĩ na mbere kũmerorera mũno rĩ na athiĩ na mbere gũikara hau agĩciragia mbica icio arona kana mbica iria arathondeka kĩongo-inĩ gĩake nĩ ũndũ wa ibuku rĩrĩa arathoma rĩ, hau nĩho rĩu mwĩrĩ wake nĩ ũra respond, mwĩrĩ wake nĩ ũrambĩrĩria kwambararũka, nĩ ũrambĩrĩria gwĩciria ũrĩa araigua, the feelings, maũndũ marĩa araigua thĩinĩ wa mwĩrĩ wake na thĩinĩ wa meciria make rĩ, macio nĩmo maũndũ marĩa megũtũma eke gĩko kĩu egwĩka. Ĩ hihi mũndũ angĩgakinyĩrĩrwo nĩ gwĩciria gũtabania ngero ya ũragani, nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere meciria-inĩ make? Ũreciria kũragana thĩinĩ wa meciria make nĩ arĩ na revenge, harĩ kaũndũ arenda gũthondeka, tondũ nĩ atũrĩte agĩte kũheo gĩtĩo kana akaga kũheo value kahinda karaihu mũno, koguo agatũra ecirĩtie nĩ mũmene na andũ matimwendete. Na rĩu wona ambĩrĩria gũkũria meciria macio, andũ magĩgakinya gũtuĩka andũ agima, no amenya life no ĩra happen na no ara experience maũndũ marĩa ara experience. Gũgĩgakinya rĩrĩa arĩ mũndũ mũgima rĩ, akambĩrĩria gũthondeka gũthugunda ũrĩa revenge, ũrĩa egwĩka mũndũ ngero nĩgetha erĩhĩrie maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte. Meciria ma Grace makĩonekana gũtwarana na ũmwe wa ũira ũrĩa wanaheanwo thĩinĩ wa imwe cia njũragano, atĩ gĩko gĩkĩ kĩngĩgakinyanĩra gĩkoragwo gĩthundũrĩtwo kwa ihinda iraya. Na most of the times ũngĩona mũndũ ũrĩ na ũhoro wa gwĩka maũndũ maya makoragwo marĩ anti-social, against social norms, kũragana, kũrĩpu ciana, maũndũ ta macio, maũndũ marĩa matũmakagia. Ũngĩona mũndũ ũcio ũngĩrora thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ona arĩ o mwana, nĩ kwarĩ na trauma, nĩ kwarĩ na ũndũ wekĩkire watũmire aigue nĩ violate kana nĩ ekwo maũndũ moru. Kũrĩ na ndariri imwe cionekaga rĩrĩa ciana irakũra. Grace akiuga ndariri ta ici nĩ cionanagia mwana ũcio angĩaga kũramatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, aya gũkarigĩrĩria na gũtabania ciĩko cia magigi ta njũragano. Ciana ta icio rĩ nĩ ũkuona nĩ cirũaga mũno cirĩ nini, kũringa, kũbuli kana nĩ mendete haro, nĩ ũgũciona ona akorwo ndekũrũa biũ nĩ harĩ ũrĩa egwĩka ũrĩa tugaga passive aggression, nĩ ũkuona nĩ mwana, tugaga mwana ũcio nĩ hinga, ndaragia na andũ, ndendaga gũcera na andũ. Rĩu mũndũ ũcio rĩ agĩgakinya gũtuĩka adult rĩ, tugaga atĩrĩrĩ nĩ agĩa na antisocial behavior. Aciari nĩ morĩtio gũkorwo magĩbuatĩrĩra mĩtugo ya ciana ciao, makĩria mũno rĩrĩa macenjia mĩtugo yao. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Foro.